iri kurutithania wira hamwe, the United Opposition na ODM Rebels kweheria Ruto ni kuiganu kana mari na mwiciriria wao ni ngurani kana ni urakuruhana? Niĩ nĩ ndĩrona ta gwĩkorwo na ũhotekanu wao kũiguithania kũruta wĩra hamwe, no naguo nĩ ũndũ ũgũkorwo na ithabu inene mũno na iritũ mũno, tondũ ũkuona makĩ-present kũrĩ mũndũ ũrĩa hatimaye arĩtuĩka candidate, no marĩkorwo na demands ciao cia ũrĩa mangĩenda, no mutino ũrĩa ũngĩoneka kũrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrĩa yothe mangĩaga kũiguanĩra na gũtuĩke kwĩna candidate makĩria ma ũmwe mena kayũ ati ni ekũhota kwĩyonera broko yake, ni megũkorwo makĩnyihia mweke wa mũng'ethanĩro gũtua President William Ruto one term president, o toguo makoretwo makiuga. Na ningĩ no tũratanya o toguo kũhanĩkire tu gũkorwo kwĩna andũ maboldire kana maumire thirikari-inĩ ndagĩka ya mũthia, no tũratanya kwĩna andũ mageka ũguo arĩ next year na makorwo magĩkuruhania na mũng'ethanĩro, and vice versa kũrĩ andũ ningĩ magatiganĩria mũng'ethanĩro makorwo magĩkuruhania na thirikari. Na tũririkane kũringana na watho wĩgiĩ kũhũranĩra iturwa, mũndũ wothe ũraruta wĩra na thirikari kana mwandĩke aratanywo kwĩyeheria kana gũtiga wĩra mĩeri 6 mbere ya gĩthurano. Koguo nĩ mwaka ũmwe to mũthĩ by tariki 10 February next year nĩ tũratanya kwĩna andũ aingĩ magakorwo magĩtiga wĩra na aingĩ magatiga wĩra January, makĩrenga mũcara ka January, mareka mũcara ka January rĩu kuma February makĩingĩre ũteti-inĩ na kwanĩrĩra iturwa iria marahũranĩra kana makĩenda kũhũranĩra. If anything ndarĩ kana mweri tomo mũthiru Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akiuga atĩ mũng'ethanĩro ndũbatiĩ gũ-produce kana kũruta mũhũranĩri waguo na ihenya, nĩ athire na mbere kuga atĩ atĩ nĩ tene mũno ona kwĩna andũ angĩ aingĩ me thirikari-inĩ marauga nĩ magoka gũtũnyita mbaru na no twetereire magakĩyeheria. Gatheti-inĩ rũgano-inĩ rũrũ mũndũ ũgwĩtwo Herman Manyora nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti nĩ aragĩthiĩ na mbere gũkiuga atĩ gũkorwo kũrĩ na mĩahũ ĩrĩ ĩyumĩrĩtie strong United Opposition ũndũ ũmwe na aregania ya ODM nĩ ũhoro wagĩrĩire gwĩkĩra President Ruto hahũ, tondũ rĩu ahana ta mũndũ ũmbĩrĩirwo nĩ thuraku ũgĩthiĩ gwĩthũa kũgũrũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrũmire mũgongo, nowe nĩ one man show, atĩ ona thirikari aratongoria rĩo wiki aya angĩ nĩ gũtirĩ ũndũ mareka, ona campaign-inĩ ciake nowe. No haha rĩu nĩ hagĩa na andũ, hena andũ mararũmarũma Kisumu, hena andũ mararũmarũma North Eastern, hena andũ me Western, he Mount Kenya Mheshimiwa Rigathi arĩ kuo, wathiĩ kũrĩa Gĩthii nakuo no kũrathiĩ ũguo. Hau nĩ ũhoro wa ma, no tũtingĩmũhũthia President William Ruto, tũtingĩmũhũthia gwakinya nĩ kwambĩka campaign yake kĩũmbe. Nĩ tuonete ũhoti wake wa gwakĩrĩria campaign na kũhota gwĩka mĩcemanio mĩingĩ thĩinĩ wa mũthenya ũmwe, no kũngĩtuĩka atĩ gũkorwo arĩ one man show kana gũkorwo arĩ mbogo ya nduĩki harĩ mwĩkĩre wake ya maũndũ ũrĩ ũndũ ũratuĩka disadvantage, tũngiuga nĩ rwake rwa gwĩcũtha, tondũ ta rĩu arĩ thirikari-inĩ nĩ tũngĩtanyĩte gũkorwo tũkĩona athondekete other political figures kũgerera gũkoragwo nĩ aramatũma maũndũ manene aramehokera, no kona maũndũ macio nĩ matongoria na maithĩrana, no maũndũ marĩa maingĩ niwe ũreĩkĩra to the extent ya gũkorwo na niwe ũrakorwo rĩmwe arĩ MC magongona-inĩ make. Mũng'ethanĩro naguo ũrĩ ona kĩbarũa kĩnene tũkĩririkana ndũrĩ ũroneka ũhungurĩte bũrũri na njĩra njega, ndũrĩ ũroneka ũhungurĩte bũrũri na njĩra njega, tũta rĩu the so called ĩrĩa tũngĩta rĩu main opposition ĩno ĩna Rigiji na Kalonzo Musyoka mũno tũkoretwo tũkĩmona mĩena ya Central Kenya na tũkamona Eastern ya mwena Ukambani. Koguo kwĩna kũndũ kũingĩ mũno marabatara gũcover ground nĩgetha tuge nĩ mahungura bũrũri wega. Tũkĩririkana Bwana Njoroge gĩthurano kĩhĩtũku gĩaikirio kura nĩ andũ around 14 million, na kwĩna andũ milioni hakuhĩ 8 mataikirie kura. Angĩkorwo kũringana na projections cia IEBC nĩ gũkwĩyandĩkithia andũ milioni 6, tondũ IEBC ĩrauga gatagatĩ ka rĩu na gĩthurano nĩ gũkwĩyandĩkithia andũ milioni 6 ta aikia kura. Nĩ kuga mũigana wa aikia kura bũrũri-inĩ nĩ ũkuma kĩndũ milioni 21 ũthiĩ hakuhĩ milioni 28. Kũngĩtuĩka nĩ gwakinya milioni 28 nĩ tũratanya at least 22 to 24 million people nĩ magaikia kura. Ũguo nĩ kuga mũhotani wa gĩthurano gĩũkĩte arabatara gũgakorwo na makĩria ma kura milioni 10. Kũmatha milioni 10 is a no mean feat, na nĩ ĩrabatara mũng'ethanĩro wĩkĩrĩre kũhungura icigo ciothe cia bũrũri.
tutire na ihinda inene itigaru witikirire kuhungura icigo ciothe cia bururi nigetha kuona kana gikabu no kihote kuihura. Tukirikia rugano ruu tukurikia na miario ya mubunge wa Suba North Mheshimiwa Amiri Odhiambo ni akiyumiritie riu gukumithia njatukano iria cieyumiritie ngwataniro kana kiama-ini kia ODM kuri na leader ground ire ratongorio ni party leader Oburu Odinga, hari na mwahuyu ungi wa leader wananchi na hari na mwahuyu ungi wa mundu gwitwo Sifuna rena uga leader ground leader mwananchi na riu nekoroka leader comrade. Riu arauga riu kiama giki ni giatukangire muno ni tuikare thi tubange maundu maitu twibangite na miario yake ni ranyitwo baru ni mundu gwitwo Ruth Odinga one women rep wa county ya Kisumu. Ni urona ta kungikinya handu kiama giki kia ODM gitumike gicoke haria kiari? Hena hinya muno gukinya hau hakuhota gugituma gucoka haria kiari. Hihi njira imwe ya kuhota gugituma ingiahanikire right after gikuo kia Raila Odinga makoro magikuruhania atongoria hakuhi othe a kiama hari kugia na party leader mweru na ni most likely koro ni mekire undu marakuruhania atongoria othe na honge all the organs of the party ni kuhuthiire mangiagire na a different party leader than Dr. Oburu Oginga na no koro ndu ucio ni ungiakihe glue ya kwamba kuikara ki hamwe no ningi maita maingi ni tuonete bururi wa Kenya ciama cigagwo ho ni mundu ng'ania uri uretanio na kiama kiu na kiama kia ODM for far too long gikoretwo gigitanio na Raila Odinga na riu kwehera kwa Raila Odinga ni kwambiriria kwa muthiro wa kiama kia ODM. Kwehera kwa Raila Odinga ni kwambiriria kwa muthiro wa kiama kia ODM na ni ndirona kwina hotekanu mukinyaniru wa gutuma na gucokaniriria ate gicoke ki hamwe ni wonaga ungionura kindu gigwitwo icungwa uguo rikoragwo ri na njatu itiganite. Riu ni hindi twerekeire kuona o giatu kirugamitie kivyake na ndaigua ni wagweta ikundi cia hinga ithatu riu most likely ona tugithia no tukugia na kingi na ni urigua kumirite mundu wandikithia ODM rigamite sijui ODM asili o ODM mwananchi ODM raia maundu ta macio na hau niho ugukiona o mundu na mwiciririo wake ni wacungiririe kuformwo kwa group itiganite. Tutigana rugano ruu ni tugucokereria ng'ano ikuhaniririe na ruu twambe tucoke karatathi-ini ga keri ka ngathĩti ino ya Taifa Leo na irarereria horo wa bunge ni iracokereria cikaro ciayo muthenya wa umuthi. Bunge ciere bunge ya bururi undu umwe na bunge ya Senate ni iracokereria cikaro muthenya wa umuthi. Undu uria ukiri wa mbere kana wikirirwo muno gukorwo gukiariririo ni horo wa gukiaririria maundu megie wendia wa shares cia Safaricom iria thirikari irenda kwendia gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana kiria gitanyitwo kurehe ciringi bilioni 204 iguru wa uguo ni kwarĩrĩria mutaratara wa kuharĩrĩria budget ya kigina ya mwaka uyu 2026-2027 ni tanyitwo kurwo gigiuka no ndu uri urerikana kwambirirwo wagata kwaga kuraria mai ni uhoro wigie kwamba kodi whip atongoria ria mari kamiti-ini maronekana ta marathie makiregenyukaga mahota guthie riu kwamba kweherio kamiti-ini iria mundu ari niguo gutigirira kamiti ciothe cia bunge cirugamiriire broad based government makiririre na uge na ni ndaigua uga wega iracokererio muthi ngigicokererio muthi mathaa ma thaa 8 thutha gukorwo rutha rwa muthia wa mwaka na kiambiriria kia mwaka na otoguo uga no nginyagia wone thirikari ikiririria kuria raini kana kuogotha weru kamiti nigetha makoro makieheria aria mangita aregani nigetha ikorwo igitwarana kuringana uria mangienda nigetha maundu maria marenda gukinya gatagati ka riu na muico wa mweri wa gatandatu thirikari ni igukorwo na maundu maingi muno ikwiririria gukinyaniria na muno ikuona kuhota gukinyaniria ina aria maramenyita baru ta riu no iguite ni kuroka riendekithia watho uguka ona ndugwetera finance bill mendekithia magucerehura igoti kana kwehereria igoti andu aria marehagwo mushahara wa ciringi 30,000 gucoka na thi manatuika ni mekwehererio igoti kuringana na riendekithia ria president na mundu gwitwo John Badi minister wa kigina na oho andu aria marehagwo gatagati ka 30,000 nginya 50,000 na macerehurirwo kuma 30% to 25%. Ucio ni undu umwe thirikari ona
tukimenyaga nĩ wa kĩũteti ĩkwĩrirĩria ũteng'ere na ũthiĩ through na ihenya mũno na nĩ ũndũ wa gũthiĩ eheretie mĩhĩnga nĩho kuona magĩthiĩ magĩcenjetie kamĩtĩ na matigĩrĩre kamĩtĩ ciĩna andũ arĩa tu rwĩmbo rwa kũyo no kwamũkĩria gũtarĩ kũũria ciũria nĩ ndaigua gweta nginya ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere wa wendia wa thũgũrĩ ya Safaricom. Tũririkane hena ũndũ very unfortunate wahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa thirikari kana bunge yahĩtũkirie watho wa gwĩtĩkĩria thirikari yendagie honge ciayo gũtarĩ ũthũrimi mũnene wa bunge. Koguo ona ndigwĩciria nĩ gũkorwo na unge ũcio mũnene harĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ thũgũrĩ ya Safaricom no tũkĩiguĩte andũ aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũheana mawoni mao tondũ kwĩna public participation ĩrathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ĩyo. Thirikari ĩrendia 15% harĩ 35% yayo. Aingĩ angĩkorwo nĩ kwĩragwo mĩgambo nĩ mĩruke ya ngoro. Mũgambo nĩ mũruke wa ngoro. Ũngĩthikĩrĩria kũingĩ kũrĩa andũ marutĩte mawoni mao nĩ mararia na ũregani mũnene mũno na ũrĩa mawoni ma Safaricom mararutwo megiĩ thũgũrĩ ya Safaricom nĩ thirikari mararutwo hihi nĩ ĩronania ũrĩa kũhana kĩũteti. So far kũrĩa nyonete andũ manyita mbaru nĩ hĩndĩ ĩrĩa maoni maronganagio Kericho, maoni makĩũnganio nginya Nyanza na marĩa mararigĩrĩirie Kiambu na mangĩ maronganio Kirinyaga mũthenya ira Kiambu na mangĩ maronganirio Kirinyaga mararĩ na ũregani mũnene na kuonania ndũmĩrĩri ya kwaga kwĩhoka ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kũngania kumana na thũgũrĩ ĩyo ya Safaricom. Rĩu ũhoro wĩgiĩ mbunge gũkorwo ĩkĩhingũrwo nĩtũratanya gũcũthĩrĩria maũndũ macio ũrĩa megũkorwo magĩkĩka na ningĩ tũririkane nĩtũraiguire ta wabici ya Deputy President Professor Kithure Kindiki nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩkĩninũkia kanyamũ karĩa yagaĩirwo mwaka ũyũ wa kĩgĩna na yanina na mĩeri 6-7 nĩ tũratanya gũkĩigua na supplementary budget ya njoherera iria tũkũigua mũno gũgĩkĩrĩrwo kwallocate bit more resources kũrĩ wabici ya president na wabici ya deputy president o rĩrĩ bũrũri witũ andũ magĩthiĩte na mbere na gũkaya ũhoro wa ng'aragu nĩ tũkuona maũndũ magĩkĩrĩrwo macio ma wabici ta icio na nĩ njũĩ tũrĩ ta andĩki a mohoro nĩtũgũkorwo twĩharĩirie kũmũrĩka makĩria nĩgetha mũingĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri akorwo agĩtaũkwo na njĩra njega ĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrahũthĩka maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩguo gũkagĩa na muonere mwega wa maũndũ tũgĩkinya mũthenya wa gĩthurano. Tũkĩrĩkia rũgano rũu ngathĩti ĩragĩtarĩria mũndũ ũrĩa ũkwamba kũgũthwo mũcarica kana wetereirwo kũgũthwo mũcarica nĩ seneta wa Nyamira Professor Okong'o Omogeni nĩ egũkorwo akĩeherio kamĩtĩ-inĩ ya Parliamentary Service Commission tondũ ũririkane nĩ kamĩtĩ one of the privileged hinya mũingĩ mũno na rĩu nĩ akoretwo akĩonania we ndarĩ broad based koguo mweke wa kũmũhagũra nĩ ũrerĩkana wahota gũkorwo nĩ ũkinyĩte. Kwĩna reorganization ĩkũhanĩka na nĩ tũgũkĩgĩa na mweke wa gũkĩona nĩ arĩkũ mahutio nĩguo tũhote ona gũkĩenjera ng'aniarĩ oroto nĩ ũndũ wake. Tũthiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno na tũrathiĩ harĩa keheri-inĩ ĩna ng'ano igĩrĩ ĩratarĩria ũhoro wa atumia arĩa marũgamĩte kana marahũrana iturwa cia ũgavana kaunti-inĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri. Nĩ ĩragĩtarĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma deputy governor wa ũgwĩtwo Jennifer Batiani nĩ egũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩu. Wathiĩ kũrĩa Kakamega women rep Elsie Muhanda nake nĩ egũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩu. Wathiĩ kaunti ya Trans Nzoia ũrĩa warĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ na Susan Nakhumicha nĩ egũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩu. Na wathiĩ kũrĩa Vihiga Beatrice Adagara onake nĩ egũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩu. Nĩ atumia arĩa meyumĩrĩtie, rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere atumia maronekana mekĩrĩire mũno na kĩrĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana gĩtarũ-inĩ kĩa Western. Na njĩra nguhĩ hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? O ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte ithurano itiganĩte kuma hĩndĩ ya ũtambũrũkia mahinya kana devolution nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga kwĩyumĩria na njĩra nene
kwa atumia thĩinĩ wa gĩturwa kĩa governor tondũ nĩ tũthiĩte rĩu gũkĩgĩaga na ũtaũku wĩgiĩ mahinya na ũigĩrĩrĩki wa governor harĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mbere gĩa 2013 ũngĩrora andũ arĩa mathurirwo gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ kuonanirie ta gũtarĩ na ũtaũku mwega wĩgiĩ gĩtĩ kĩa governor ũguni wakĩo na bata wakĩo kũrĩ mũingĩ warĩ ũrĩkũ na nĩkĩo wonire kwagĩa na andũ aingĩ mahanire nĩ ta matĩkire hakuhĩ nuthu tamu yao magĩkanyitia wega nĩ atĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka na oho ningĩ no tuonire andũ marĩ megatũ kĩũteti mambĩte kũrũgama gĩtĩ gĩa seneta magĩcia nĩkĩo kĩna kĩrĩa makiona takĩo kĩna kĩa igũrũ na kĩna ũritũ mũnene no thutha-inĩ magĩũka kũrũgama gĩtĩ kĩa governor ũhoro wa atumia gũkorwo makĩhĩmbĩria kũthurwo nĩ ũhoro mwega na wa bata makĩria tondũ nĩ tuonete kũmwe na kũmwe ũtongoria wa atumia ũkĩoneka kũrora maũndũ ma mwanya marĩa mahutagia mũingĩ nĩ tũraririkana gĩthurano kĩhĩtũku gwathurirwo atumia 7 ndĩreciria kĩu kĩngĩ kwarĩ atumia 3 kana 4 arĩa marĩ governor koguo nĩ no tũgũthiĩ tũkĩgĩaga na kuona wongerereku ũcio na nĩ kũhũthĩire hihi no njĩra ĩmwe ya gũteithia ona gũkinyanĩria maiganania marĩa meragwo atĩ tũrabatara kũgĩa na maiganania atĩ mĩeke-inĩ ya gũthurwo na mĩeke-inĩ ya kwamũrwo gũkoragwo gender ĩmwe at least nĩ ikinyĩte 1/3 ta rĩu harĩ ma governor 47 1/3 nĩ kĩndũ 16 koguo tũngĩgakinyia magavana 16 atumia nĩo tũngĩkorwo tũthiĩte gĩkĩro gĩa gũkorwo ona gender parity kana maiganania harĩ mĩeke ya athuri na atumia nĩ marore ũrĩa kwagĩrĩire na tiga ta rĩu rũgano rũu rwa ngathĩti ya People Daily rwamũrĩka mũno Western nĩ tũĩ kũndũ kũngĩ ona gũkũ gwitũ Central Kenya no tũiguĩte atumia matiganĩte makiuga nĩ mekwĩyumĩria kũhũranĩra gĩturwa kĩu na no maũndũ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka. Good. O karatathi-inĩ gaka ga gatano keheri-inĩ kena rũgano rũngĩ na rũgano rũrũ nĩ rwĩkĩrĩirwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kĩgomano kĩa magavana nĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na muthenya wa ira magavana ni mararekereirie ndumiriri marauga matigũcoka gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ cia bunge ya Senate tondu hindi ciothe mathiĩ makoragwo magĩthiĩ kũnyenywo magathiĩ gũconorithio na ningĩ kũrĩ na maseneta ana harĩ maseneta kenda kamĩtĩ-inĩ ya PAC arĩa makoretwo makimetia mbeca kana mahaki nĩguo makorwo makimathaĩrĩra kana matekũmoria ciũria nditũ no maya mathiĩte rĩrĩ nacio riboti cia ũthuthuria ikoretwo ikionania wĩitangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kaunti-inĩ kana kaunti-inĩ itiganĩte ũndũ ũrĩa rĩgũtũmĩte mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Senate ya PAC niwe Senator Kajwang' wa Homa Bay ni akiugĩte rĩu aya magavana no gwetha maretha mĩnyonyo ya kũnia maseneta ndaka nĩguo matigathiĩ kũrio ciũria cia gũtarĩria ũrĩa makoretwo magĩitanga mbia cia mũingĩ na koguo Senate ndĩkũmatigithĩria no nginyagia mathiĩ magacokie ciũria cia wĩgiĩ ũhũthĩri wa indo cia mũingĩ. Very well. Otogo uga nĩ rũgano rwĩ namba karatathi kana nĩ 5 thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily na nĩruo rwĩkĩrĩirwo mũno kana rũmotetwo rangi na njĩra nene thĩinĩ wa iratathi rĩa mbere rĩa ngathĩti ya Daily Nation. Kanjũ ya magavana ĩrĩ na retreat kana nĩ gomanĩte ngwĩciria nĩ mwena wa gĩcũa-inĩ makĩrorania atĩ ũrĩa kanjũ ĩyo ĩngĩkorwo na ũtungata mwega na makĩria na nĩho mareteire andĩki a mohoro kwaria marakĩmenereria maseneta na marathiĩ na mbere kuga atĩ matirĩkinyagia cikaro. Twambe tũririkane atĩ kĩhengere kĩa 225 gĩa gatiba nĩ gĩtĩkĩrĩtie bunge ya Senate kũhũthagĩra riboti cia mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ kana Auditor General gũkorwo magĩta maseneta nĩgetha maseneta gũkorwo magĩta magavana nĩgetha mamorie ciũria itiganĩte ciĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna na kuga kwanĩrĩra magavana kwanĩrĩra atĩ nĩ mekũgomera cikaro icio
nĩ mbica ĩtarĩ thaka tondũ nĩ ta kuga marenda kuga nĩ mekũrĩra ũigĩrĩrĩki. Oho nĩ marenda kuga ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩbatiĩ kũbomwo. Koguo haha nĩ ta mwĩkũĩrwo agĩtuĩka nĩwe ũkwĩyamũrĩra mũcirithania. Ndikwenda jaji mũna. Nĩwe ũkwĩyamũrĩra acirithania, nĩwe ũgũthondeka bench ĩrĩa kũmũcirithia ũrĩa ũkũrehana. Niĩ ngiuga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire hihi harĩ ũhoro ũyũ, angĩkorwo nĩ mama governor mena ma atĩ kwĩna maseneta makoretwo makimetia mahaki, no nginya makorwo na ũira wao. No ũira wao no ũtengemanirio kũgerera ũtongoria wa mbunge ya Senate. Matengemanie ũira wĩgiĩ nĩ maseneta arĩkũ, nĩgetha okorwo maseneta macio nĩ maroerwo makinya nĩ ũtongoria wa mbunge. No gũteng'era kwanĩrĩra acha tũtirĩ kinyagia kamĩtĩ-inĩ icio nĩ kũnyarara mũingĩ ũrĩa mahete ũigĩrĩrĩki ũcio. Na nĩ kwĩragwo to whom much is given much is expected. Mũigana wa mbeca kĩgĩna kĩa bũrũri kĩrĩa magavana marehokerwo nĩ mũingĩ nĩ ũretĩkĩria makorwo nao magĩtĩkĩra kũrũgama harĩa mbere, mamũrĩkwo mahana maikaire ta tawa kĩrĩma igũrũ, mamũrĩkwo nĩgetha macokagie ciũria iria ciothe irabatarania ciĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna. Ta rĩu nĩ tũraiguire ũhoro wa ndirarikana nĩ kaũntĩ ĩrĩkũ, tũraiguire mũtĩ wa Christmas kumena menuko uguo wa kana kaunti ya Bungoma. Na no kaunti ya Bungoma no yarĩ no horo wa kugura hurubaro yetagwo carcinogenic. Icio ciarĩ hurubaro njega mũno cia kũhũrana na mũrimũ wa cancer. Ĩmwe umaga 109,000. Ciũria ta icio ciĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna nĩcio irabatarania magavana makorwo magĩcokia. Na mũingĩ wa bũrũri nĩ ũndũ ũngĩtĩkĩra kũigua atĩ magavana magĩtĩkĩrio gũtuĩka nĩ mekũhũthia rũhonge rũrĩa rũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũmamũrĩka nĩgetha magĩe mweke wa kwĩhitha. Ũririkane ona ngwĩciria nĩ last week but one, governor wa Tharaka Nithi ũrĩa nĩ vice chair wa Council of Governors nĩ ecembirie akĩũra kubukubu na magũrũ kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya Senate. Na nĩ atanyĩtwo acokie ciũria itiganĩte ciĩgiĩ maũndũ marĩa riboti ya Auditor General yũrĩtie maina na kaunti yake. Nĩ tũmere na tũcokere, onawe ũrenda gũkoria gĩtĩ kĩa governor, angĩkorwo ndwĩharĩirie gũgakorwo ũkĩũrio ciũria ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki na ũhũthĩri wa kĩgĩna, tigana nakĩo tondũ gatiba ĩrĩa twagĩire 2010 nĩ hete ũigĩrĩrĩki mbunge ya Senate gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ macio. Mũgaramu we na haki mpe okorwo kwĩna andũ maretia mahaki, channels iria ciagĩrĩire nĩ macirithio ũrĩa kwagĩrĩire. Tongoretio Speaker Amason Jeffa Kingi nĩ makorwo magĩtacũkĩria arĩa mangĩkorwo makĩoya mahaki makinya, no ti kũmamenereria othe nĩgetha mũgĩe na mweke wa gwĩthema ũigĩrĩrĩki. Ndĩrenda tũrĩkie na ihenya ngathĩti na People Daily tũramĩrĩkirie karatathi ka gatandatũ, na nĩ ũhoro wa ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo nĩ President William Ruto na mũtigairĩ Raila Odinga ĩgiĩ the 10 point agenda, na ĩtigarĩtie thikũ cia gũtarĩra itarĩ ihũra mweri, tondũ tarĩki 7 mweri wa 6 nĩguo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩkia, okorwo nĩ gũkorwo ĩkĩongererwo ihinda rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere. No kũringana na Sifuna, kamĩtĩ ĩno nĩ mathaĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ĩgũkorwo ĩkĩte na gũtirĩ ũndũ ĩkuka extension. Nĩ tũgũkorwo tuona maumithio ma 10 point agenda. It's exactly 4 weeks tũgĩkinya hau wauga deadline. Hatirĩ na mweke mwega wa gũkorwo kuonekanĩte umithio wa maũndũ macio 10. Wa mbere nĩ kũrĩ na implementation ya NADCO report, na nĩ ĩrabatara mũtaratara mũraihu mũno thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge, na maũndũ mangĩ matiganĩte including gũtĩĩa ihoto cia ũmũndũ, na tũtikĩonete igĩtĩo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tuonete gũgĩkwo tharĩko mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, na tũkaga kuona atongoria arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki, anene a gĩthirikari arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ciĩko ta icio na mĩtugo ta ĩyo ndĩrahanĩka, mambĩtio nĩ president na IG, matironeka magĩtacũkia makinya marĩa magĩrĩire. Ũcio no ũmwe wa maũndũ 10 marĩa matakinyanĩirio. Nĩ tũrona borithi magĩthiĩ na mbere kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũndũ gũtiganĩte. Ũcio no ũmwe wa maũndũ marĩa matakinyanĩirio harĩ macio maũndũ 10. Na generally kwĩna hihi wagi wa political goodwill, na ndigwĩciria maũndũ macio 10 marĩ magakinyanĩrio. Kĩarĩ gĩthiũrũrĩ gĩa kũiga andũ busy, kũiga andũ mũingĩ wa bũrũri busy, na memba kĩama kĩa ODM busy, atongoria nene, mũtongoria ũrĩa warĩ ho wa kĩama
agĩthiĩ na mbere na ndũgũ yake na president gũkinyanĩria maũndũ marĩa o merirĩirie gũkinyanĩria. I do not think generally at the 10-point agenda in my view yarĩ mũno about mũingĩ harĩ arĩa mekĩrire kĩrore. Ngathĩti ya Daily Nation mwĩroreri-inĩ ndawa gũtarĩria ĩkĩrire maũndũ megiĩ magavana kuga matigũcoka gũthiĩ mbere ya maseneta, na riboti ĩgagĩtambũrũkia magavana arĩa maragĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia mũthenya wa ira, na nĩragĩtarĩria matathia mbere ya kamĩtĩ ĩno matongoretio nĩ gavana wa Isiolo Abdi Guyo, gavana wa Mombatha Abdulswamad Nasir Sharif. Acio nĩ arĩa matakoragwo magĩthiĩ thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa metwo, na ũndũ ũmwe na gavana wa kũrĩa Kisii Sibarati, mũndũ wĩtwo Gideon Mung'aro wa Kilifi, na mũndũ wĩtwo Fernandez Barasa wa Kakamega, na Lati Lelelit wa kũrĩa Samburu. Rĩera tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard tũrore nayo kĩongo kĩayo. Njoroge ũtanauma hau tũkĩtagi na ingĩre Standard nĩ wagweta atĩ arĩa matororoketi harĩ kũrega gũthiaga cikaro. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga makorwo na ũhũthũ wa kũrega gũthiĩ na matimake? Nĩ gũkorwo na warega gũthiĩ fine ĩrĩa ũkũhũrwo nĩ 500,000 na rĩngĩ nĩ ũrona ciũria iria uma ũcokie nĩ cia goro makĩria, koguo ũkona kaba 500,000. I think ona mbunge ya Senate no ĩkomete wĩra-inĩ tondũ kuma rĩrĩa mambirie kuona magavana nĩ mararega gũthiĩ, wathoma magavana 6 hau, kuma rĩrĩa mambirie kuona magavana nĩ mararega gũthiĩ, atĩ mũndũ nĩ arona arĩ ũhũthũ kũruta 500,000 ĩrĩ fine handũ ha gũthiĩ gũcokia ciũria. Nĩ ĩbatiĩ gũkorwo yogothete watho na ĩkahĩtũkia watho mbunge ya Senate ya ya gũthondeka ĩkorwo ĩrĩ mandatory atĩ no nginyagia gavana ekinyie etwo na agagwĩkinyia kaunti yake gũgatũmwo riboti kũrĩ treasury yambe ĩrũgamĩrio ũrekereria wa kĩgĩna. Ũcio nĩguo watho ũrĩa mabatiĩ gũthondeka, atĩ warega gwĩkinyia gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũtheri wa kĩgĩna tũrĩtũmaga riboti kũrĩ treasury kaunti yaku ndĩkambe kũrekererio kĩgĩna nginyagia ũrĩ ũkocokia ciũria ciĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩhĩtũku. Ngwĩciria ũcio nĩguo ĩngĩkorwo ĩrĩ handabu njega kana rũkunyu rwega, controls njega ya gũtigĩrĩra magavana nĩ metĩkĩra gwĩkinyagia cikaro. Haya, tuingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard kĩrogo kĩa ũmũthĩ ĩrauga trained savages. Gĩkũyũ kĩega kiugo savages nĩkĩ? Kuyuki at trained savages. Rĩu savages tũngiuga nĩ ta andũ akĩ andũ imaramari cia kĩũnũhu na nĩ ibundithĩtio kĩũnũhu kĩu. Ĩrarĩrĩria ũhoro wa rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩa rũthiĩte na mbere na kũraga mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri hatarĩ kĩharĩro, na ngathĩti nĩ nagĩthiĩ na mbere kũheana rũgano rwa mũirĩtu ũmwe mũrutwo egwĩtwo Cherry Adhiambo, mũrutwo wa KMTC ũrĩa ũrakorirwo akĩrathwo kũrĩa mwena wa Huruma, na kũrerĩkana atĩ thengia wa gĩkuũ gĩkĩ na mwana ũyũ nĩ innocent, rũhonge rwa borithi handũ wa kuonekania rũgĩtacũkia makinya rũroneka rũgĩkuo ũndũ ũcio no hũthũ mũno, rũkĩonania atĩ mũingĩ wa Huruma nĩguo wacũngĩrĩre gĩkuũ gĩkĩ, na ũguo kwehereria maabitha wa borithi ũrĩa wagucirie trigger kana ũrĩa warathire mũirĩtu ũyũ akoneka we tarĩ innocent. Nĩ gĩko kĩragĩthiĩ na mbere gũkĩrĩkana, tikĩo kĩa mbere na tikĩo gĩa kerĩ, gĩko gĩkĩ gĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ, na ũkaririkana gakĩnyitithania na rũgano rwa mwendia wa mask ũrĩa woragirwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mũabitha wa borithi wĩtagwo Cleanzi Barasa ũrĩa nake nĩraimirwo mbĩrũ mũthenya wa ira nĩ igoti. Yes, nĩguo rũgano rũrĩa rũnene rwĩkĩrĩirwo nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. No tũthiĩte na mbere in the recent past na makĩria thĩinĩ wa anda thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ya President William Ruto. Nĩ tũthiĩte na mbere kuona wongerereku wa borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku na makoneka ta mataramakio nĩ ũndũ ũcio. Makoneka ta matarĩ na ũhoro wa kũmaka na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa atĩ ũndeka gũtikwagĩrĩire ũguo. Ta rĩu incident iyo wathoma iyo yambĩtie ya mũrutwo ũcio wa KMTC ũgwĩtwo Cheryl Adhiambo. Wathikĩrĩria rũgano rũu nĩ atĩ nĩ borithi marateng'eranagia na ekũĩrwo wa ũici, no maracũngĩrĩrio kũhũra mũirĩtu ũcio rithathi. Mũirĩtu ũcio ararĩ nduka-inĩ ya kwendia thamaki kana kĩenderio-inĩ gĩa thamaki kĩa nyina, na nĩ mũrutwo wa mwaka wa mbere wa KMTC. Kĩu nĩ kĩroto kĩa mũciari na mwana wake kĩratuĩkire gĩa kũragwo ũguo nĩ abithaa ũragucirie kana ũrekire ũrĩa gũtagĩrĩire,
na kiuria kinene ukeyuria mwikuirwo uri urethanagwo nake ri niki gigutuma borithi atengere kuhura rithathi yes hihi ekwirwo acio maronekete o marutite mucinga makigeria kung'eng'ana ungithoma rugano ruu gutiragwetwo handu ekwirwo acio maronanitie kwenda kung'ethanira na uraigua ona kindu kiria maratuika marethagirwo aici acio maraiyite mugathi ciringi 1,800 na tuindo tungi ndiwe kana indo icio ni iramerit uhuthiri wa hinya ucio mukiruku uri you are innocent until proven guilty na turio hau ne kuhuthiire korwo ni mwanake urahurirwo rithathi korwo ni mwanake ni angiragaruriirwo na kungirerwo ni umwe wa ekina acio na undu ucio ukarehe into the picture kuri no rekanu kuri na andu aingi na metagwo ekwirwo na ringi matiuma ekwirwo ni tuonete wongerereku munene muno wa borithi gukorwo makihuthira hinya mukiruku na undu uyu hi no korwo umanite na kiundu kiria kingihana ruhonge rwa IPOA ruria rubati kumurika menya mirutire wira ya borithi ni ruroneka ruhonge ruu either taru kuritwo magego kana taru tari na wendi wa gukinyaniria uigiririki hihi no korwo ni rukoretwo rugikirwo heho ni gukorwo mahinya mangi mahuthikite ni borithi mahuthikite gukinyaniria maundu mana ma kiuteti riria merwo tigana na ng'ania uratharikire andu kuria ACK Witima tigana na maabitha maria maratharikire andu ACK Witima tutigwite IPOA yake horo ucio no korwo nikio marathi na mbere na kwaga gutengeria maabitha matigarite ya borithi na waabitha magakiona agikorwo muturori neigire kiboko thiri agikorwo muturori neigire kiboko thiri tukirima ona tukiuma hau no kurikana imwana ciiriga kurumio kuria Nandi kuria Nandi Hills igithaka pool maabitha acio handu ha kuerwo makinya ni turajiba maheo koguo agikora mundu ona angikorwo kuria muabitha wa borithi agikorwo kuria aruta wira ndaiganire nakuo ri no agike giko kia uregenyuku wa watho nigetha akihurwo trajifa ni turaririkana ni ndaigwa thoma horo wigi Boniface Kariuki mwanake uria wahurirwo rithathi muthenya barigici bururi wothe ukionaga akiendia mask guku Nairobi hindi ya mururungano wa Gen Z ni ndaigwa ugabitha ucio gwitwo Cleanse Barasa ni araimirwo bodi na igoti no turaririkana kwina ungi urahurirwo rithathi ni borithi Karatina witagwo George Gathu no turaririkana horo wa Albert Ojwang na cieko ingi nyingi ona itakinyaga gukorwo ikiriboto ni borithi kamiti ya IPOA ni irabatara igirike makiria ne korwo ikioneke gitashukiria makinya maria magirire maabitha aria manyitikana na mahitia ma kwagarara watho na kuhuthira hinya mukiruku angikorwo ni turerire kugena bururi urathi kuringana na the rule of law gatheti ino na mathaa maitu mainikirire biu karatathi-ini gakana no kuhutia ndenda tuigire karatathi ga gatano karatathi gakana karataririe rugano rwa mubunge wa Sunait niwe Junet Mohamed uria urerekana riu anyitirire muoyo wake wa giuteti na karatathi na ni tondu riu thutha kurumira gikuo kia Mheshimiwa Raila Odinga ndarahutikaga Raila Odinga ari muoyo no thutha uyu maundu mamugarurukite kuma kiama-ini kia ODM ngwataniro-ini ya Azimio giturwa giake ni aratunyirwo ni tugweterera make uria guthie kigarura rugano rwi karatathi-ini ga gatano Mheshimiwa wa governor wa kuria county ya Bungoma Kenneth Lusaka uyu twakwira muti wa gwatirio kuria county-ini yake wa milioni 3.5 no ni areteteire arauga tiwe wari governor muti ucio kigwatio na ni aramurirwo riu gutuika niwe mutongoria wa campaign cia President William Ruto gitaro-ini kia Western undu uria rarakite mundu ugwitwo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula marauga ni matagararwo uyu ndakinyanirie kiro cia gukorwo agitongoria campaign cia mutongoria he is the point man turirikane thiini wa bunge hituku mundu ugwitwo governor Ken Lusaka arari speaker wa senate na ciagunyangano ciugaga ari hakuhi muno na deputy president wa hindi iyo wetagwo Dr. William Ruto gukira president wa hindi iyo Uhuru wa Kenyatta no kuri andu aya mena mari ndugu nene ya kiuteti na hihi nikio arenda kumwihoka
tukiririkana ati ica ikuhi ni kwirega gutuika ona kiama kia ANC gitiabunjirwo na njira iria yagiriire riu no korwo president muno akiona Mudavadi aramwona ari mundu urariukia kiama kia ANC mundu urariukia kiama kia ANC handu ha gwitikira giikare gikuite arakirite na karembeko ka Eru na rugeridi ni augire uguo na turirikane kiama kia Ford Kenya nakio kirio ku Western na nikio mundu gwitwo speaker wa bunge ya bururi atongoragia no ningi nokio ona mundu gwitwo governor uyu athurirwo nakio koguo ni harage ciuria cia kwiyuria atiriri hihi president arageria gukuria Kingpin ungi hihi arageria gukuria Kingpin ungi nigetha kungikage gitumi gigatuma aya magie na demand nene amonie no ehoke mundu ungi aya angi magikaga na demand nene tondu ni gugituikaga ekiraniire ngirimiti na Musalia Mudavadi na mundu gwitwo Moses Wetangula iria yari ya korone makinyirie kura iria erirageria kugia kundu gugwitwo Western mari mayo 30%. Hihi ni arona hihi no korwo tukierekera githurano kingi giki giukite no korwo magakona demand hihi nene gukira iria maundu maria mahote gukinyaniria nao akona ringi akihande mundu ungi akurie mundu ungituika Kingpin mweru uria ni wangihokera maundu na amwe aria tukuona magithi na mbere na kuhandwo ni andu by the end of this year megukorwo makianirira ciama cia kiuteti ni iraririkana nituronire mundu gwitwo mundu rari mutari kana urari rutaga wira hakuhi na president ogwitwo Eliud Owalo wa kuria nake riu Nyanza nake agituika wa kwanirira kuhuranira o president athurimi kana athathauri ingi maundu makiuteti makiuga aiya gukorwo ari murekio wa president wa guthie kubangaga maundu kuria riu Nyanza nigetha kungigatuika ni ODM ni amumiria kiongo aria abata makiria hihi ni akagucia kathi ingi ni maundu tuguthi tukionaga uria meguthi magikunjuraga o uria turathi na mbere gukuhiriria githurano kiria tuga riu giatigia exactly 18 months ndiramenyithio mathaa maitu mainikirira uguo riu ni ihinda ria kuganira uhoro nyambe njokie ngatho ni undu wa gwitikira guka no ndiramenyithio tutigwa gutigana no ithaa tukuruga ni tugucokereria ndeka ciganona kamwira mweshimua Airungu Nyakera agikinyite mwirereke twambe turuge ithaa. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha